Njĩtagwo Ngoni wa Thĩ. Ndwĩrĩga kamero-inĩ. Racha njiĩrĩga haha kĩng'ang'a-inĩ. Na ũndũ ũyũ wa gũthikĩrĩrio nĩ andũ nĩ ũmicĩkaga. Ushawishi huu unapendwa. Ũndũ wĩkĩte mĩaka 3 na kuna o mũthenya o mũthenya rĩ. Yes. Ona hakiri nĩ thiaga ĩkamenyera. Kaitaracokire kũmenya mũthenya ũmwe nĩ mũraihu mũno. No ũraihe. Twaikarie hau na waithĩra. Rĩu nĩmenyerete gũtinda nyũmba. Anyway, rĩu rĩ Ĩ. Wairai wasawe, nasikia kuna wakumbwa wamekimbia kidogo. Jana kulikuwa na makimbizi ya kimbikimbi ya viongozi. Nasikia kuna watu wametifua kifupi Ira kũranyitanĩra ĩ. We. Kidogo. Mũgathe mũtongoria wa bũrũri ira arahuhagia mwaki. Yes. Nĩ ũrarĩ on duty. Ĩ. Nĩũrakora cukuru principal nĩwe wĩ on duty. Unexpectedly. Yes. Kauga this week myself and teacher Rigathi shall be on duty. We are expecting you. Na nĩ wiki ya mũhingũro ĩrĩa woka mwoka mwĩ very sluggish. Mũburerete. We are expecting not only total cooperation. Mũnene nĩwe ũrarĩ teacher on duty. Yes. Ĩ. Na ndararĩ mũkenu. Ndararĩ mũkenu. Yes. Ĩ. I understand there are people who are flagged down. Yes. Kwĩ andũ marerirwo stay outside. Yes. Mgoje mkubwa adilu na nyinyi. Na nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta rĩrĩ. Ĩ. Ta gũthomerwo nĩ mũnene. Ĩ. Mũnene wa gĩkĩro mũtangĩcokia, mũtangiuga Tarĩ kĩ? Mũndũ ũramũthomera in pin drop silence. Ndiũĩ kana nĩũrarikana thoguo akĩnegena. Ĩ. And you see fathers matianegenaga mũno. No nĩ akinya handũ akauga atĩrĩrĩ, Ĩ. mwona hana mũgũrũki gũkũ. You know you're supposed to really gauge even your reaction. Ĩ. Ndũkahane ta ũranyitwo. Thimũ ti tuoya gũkũ ndirĩ ũndũ njũĩ. Mwona kagege haha. To mwakĩruire tũkĩiganana. Githĩ tiguo? Kwanja no kũgweta rĩtwa, githĩ tiguo? Gathaiya. Thagoka rigũ. Nĩ ũcokie ĩ, nĩ ũkire ĩ. Ona gestures ciaku cibatiĩ cikorwo ci very unrevealing. Ĩ mũnene. Kira. Ndingĩconoka gũkũ. Gũkũ mũndũ atũraga ahũyũkaga gũkũ. Nĩ mawĩra mũtamenyire marĩa mwaneo ĩ. Ĩ mũnene ira ndararĩ mũkenu. Ndararĩ mũkenu orona hanini. Kwanja arambire aramathomera wholesomely. Yes. Aramera amwanyu nginya niĩ mwene. Yes. Njũĩ maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere ministry-inĩ cianyu kũmũkĩra inyuĩ. Ngũmwathĩra mĩciĩ yanyu niĩ. Niĩ ngũhe wĩra na nguonie. Atĩrĩrĩ, nguoya ibuti na nyite ikĩrĩa theci. Kamũgũrũ ka andũ aya. You know that is a rhetorical question. Ĩ nĩ ithuĩ tũgũikara thĩ tũmenye atĩrĩrĩ, wĩra tũkũrutithania na gĩthemba kĩrĩkũ. Gũtingĩtuĩka ndĩrakũhe wĩra, ngũhe rori ngũigĩre bara, njoke njuke ngũrurumĩrie na ngũhũrĩre rethi. We wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Eh? Ndiĩ kana mũranyita ũrĩa ndĩrauga? Ha? Rĩu ndĩ mũkirĩte ki. Ndauga ũũ, ũhoro ũyũ ndũnathira. Twamba tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa me mbere itũ. Tũgũcoka tũke atĩa? Na nĩkĩo njĩrie ng'ania na ng'ania mambe maikare nja nĩ gũcererwo. Yes. Mwacoka rĩu mũkauga, he, kĩambe kĩa atĩa? Finally. Aikĩrie. Rĩgĩnjia karũgama. Mũnene maũndũ marĩa wauga nĩ mama gũkũ andũ kauga wewe wewe Ki. Niĩ wakwa mũnene nĩ ndutaga no gũkũ kwĩna andũ ai. Arerire mũnene. Mũnene andũ amwe gũkũ mahanĩte tourist. Gũkũ rĩ nginya mĩcemanio rĩmwe tũkĩenda gwĩka nĩ ĩremaga. Gũkũ andũ marĩaga thurutia. Icio no Gũkũ tũcemanagia, twĩtanaga mĩcemanio gũkũ na nĩkĩo aria ũhoro ũcio. Wewe choma. Ĩĩ, nĩ ngwaria na nĩ weka wega mũno mũnene nĩ kũhutia ũhoro ũcio. Gũkũ wa nĩ kũhũthĩire kwĩ andũ cuba ikoragwo cia maĩ no kĩrĩa gĩ thĩinĩ ti maĩ. Wewe nini. Eheria mũnene, ona andũ amwe macenjagĩria nguo airport to maracenjania bũrũri ũyũ na ũyũ ũngĩ nĩ icera. Gũkũ andũ morũrire mũnene. Uga rĩu ũyũ rĩ. Icio mũgeci atĩ ũhoro ũcio nĩ wambire wahorera na nĩ meũĩ andũ acio gũkũ, no nawe nĩ ũramamenya na ti atĩ ndimerĩte ũhoro ũrĩkũ. Mũndũ atinda etereire andũ gũkũ ĩ, tondũ nĩo mamwandĩkĩte, tio mandĩkĩte kuria rĩ, marathiũrũrũka kũu na nĩ ũrĩa mũndũ agĩa capital offense wĩ cukuru, ũkerwo wandĩke a comprehensive apology. Written. Yes, rathiũrũrũka kũu kwĩ machopi ũrĩa mangĩ ithuĩ andigianji, ithuĩ andigianji. Unajua hapo mkubwa alikuwa amekasirika, alafu unasema, unaona alisema usiongee mambo ya trafiki. Ile kitu utafanya, ungetoa hii solemnly ondoa kwa apology, alafu pia wache kukuwa very emotional, uondoe hii from the bottom of my heart. Weka maneno kama regrettable, weka regrettable. Ona ndangĩa mũndũ ũngĩmũhe idea harĩ nĩgetha mũnene etĩkie wĩ serious rĩ, mwĩre nĩ mwana ũrahiũhire ũtukũ, ũramba kũmũteng'eria thibitarĩ. Wagwa ngĩigua nĩwe wĩtwaraga, ndirĩ na wari, ndirĩ na ngenge. Ndũĩ ndoĩ mũno. Andĩka igego, andĩka igego, andĩka we had an unprecedented toothache. Mwĩre ona wauma thibitarĩ rũcinĩ wathi mũciĩ gwĩthamba. Mwĩre mwana ũcio nĩ ũgũthiaga kũmũhe kĩndũ gĩtagwo emotional and moral support. Actually, andĩka you have not even had a proper shower. Hĩndĩ rĩgĩjina ona ũrĩa mwakorwo mũkĩrihwo kwanyu, mwakorwo nĩ mũrahũrwo communion hobia, there was always that uncle, your baba mũnini okagua hiya kaoko kwĩ mbara mũno. Kaigua aya nĩ ngũraga. Ĩ, nĩ mathũkĩte mũno kwanja torĩa rĩ ũrĩa tenaga ya magũrũ mana gũkũ, ũkaigua atĩ ũkaigua mbara ĩthirire. Hĩndĩ kũnyitanaga. 7 na 38.